Nyoxx wa Katta nĩaremetwo kũhitha kĩeha gĩake na ũũ nĩ thutha wa mũrũmĩrĩri ũmwe wake kũmũũkĩrĩra nenda-inĩ nĩ ũndũ wa mũthuri wake Katta. You remember a couple of days ago, Katta mena Man Simon nĩmarekorire magĩũkĩrĩrwo nĩ Moses Kuria hamwe na arũmĩrĩri ake nĩ mĩario ĩrĩa marĩtie mĩtambo-inĩ ĩgiĩ Moses Kuria na ũhũranĩri wake wa gĩturwa kĩa ũgavana kaunti-inĩ ya Kiambu. Rĩu Nyoxx nĩacokete agekora o ngucanio-inĩ o ĩyo, na ũũ nĩ thutha wa mũrũmĩrĩri ũmwe wake kwambĩka ndereti o ĩyo ya Katta na Man Simon mũno Katta akĩenda Nyoxx ere mũthuri wake Katta atigane na maũndũ ma siasa rĩrĩa mĩtambo-inĩ. This is what he wrote: na wambie huyo kijana Katta achane na siasa on air, let the people decide, nil biasness. Na Nyoxx nĩaracokire arona post ĩyo na arauga ndegũkira, nĩarateteire Katta na njĩra ya kuga o mũndũ ena haki ciake, o mũndũ ena rights ciake. She said, na wewe ukubali kwamba kila mtu ana haki ya kuwa Mkenya na haki ya kufanya na kutenda, na nina haki ya kuheshimiwa. Ũhoro ndũnaikinya hau tondũ mũrũmĩrĩri o ũcio nĩaracokire arandĩkĩra Nyoxx ndũmĩrĩri o ĩngĩ akĩmwĩra, very true, I respect you media people, but again sikufurahi vile Moses Kuria alitusianwa, it was very low. Katta on the other hand has never responded to any of this. Mwena, Man Simon, they have never responded to any of this, not even when Moses Kuria attacked them on his Facebook page. Walinyamaza, they held their peace. No Nyoxx nĩateteire Katta akiuga o mũndũ ena rights ciake.